Manager, I promise, nini nguluta 50,000. Ona kali haka jake gine haka. Okuta dizia. Mela. Hey, madam. Hello. Hi, madam. Tukayeni. Karibuni sana. Tunakuwa real estate. This is the best real estate company in Kenya. Wow, welcome. Thank you, my sweetheart. Maybe I could have a Negorire? Yeah. Negorire? Do try to invest. Kuguraka plot. I have some money. Direct Madia not to me a flani. And dress the Gorega plot. You don't make sure to show by die. Yeah. Actually, so you made the right decision by coming here. Okay. Ini matodwari ngukitele atumi hakaru koni ukiurai yetu fedha tuli eguthia kagurania makuo mani muthire no we wakwa giki niki otigutuia kama tugurite kamugundai tuiguthi ni uri wa rucio so tuna plots kondo gotiganu tuna plots Juja Murera na Limuru. I think I'm at the right place. Kutaka tukuleka plot Juja ni todo turiganie na wa cousin Jacob Jigona ndo akimumenya nagurite na hawe. Kagabiro iru. Asha reke tuigale Juja nigo turiganie na our cousin. Ndo yewe nwe. Oigona ni hakuwe na highway. Oh, Juja ni highway ni sawa. Reke tuikale iru. Juja. Juja tuna plots ya 500k. No, we're not deposited to 50k. At the moment, dina 200k, and wataka kumenya cannot take payments. It's okay. Tuna 200. Yeah. No maya magi mataturi. We can pay. No to the no karibu. We are a hard worker. Ndio wa nema ana hata kulia leki. Yeah. Okay, that's not a problem. The Kendall manager can I call you them to make a payment? Thank you. Koi. Kuniko sabi. Oh, nego kuniko eka. Nego kolete, to kwa mugunda. Ah, to wole kina bina bebe. Oh yeah. To wole kana to wole kina tuone ugu. Uko mede kinya miguda ina pepe. Meu que dia. Niko right me to get again. To right to get again. Okay, how do you make make sure? Manager ko ngikire. Oh, hey. Payments yeah. Okay. That one very efficient. No go. Thank you. Get to the Okay. Hello, oh, ne wagurite kuria Murera. No problem, look no wake. Nedironire ira ni rakire balance yo egi dukaigwe na problem. Na nakuria theka gogwitwo kigajuri ona kuno turedie you can tell any other family member nedironire hau ni hega. No wake turenda bururi yukure developments are good. Thank you muno Mr. Kiraguri. Reke tondu ndina clients yegi haha ni tukwaria gita. Yes, thank you. Karibuni sana Gakumo Real Estates. Kumuita atia? Mr. and Mrs. Mutonya. Mr. and Mrs. Mutonya. Okay. Only Mrs. Nile Mr. Mutonya. Okay. Yeah. Wonderful couple. Yeah. Pleasure to meet you. Thank you. This is my husband. Yeah, nidrona wendo sio. Ndio secretary wako ni mahaha na njira ni murenda broti. Kile Juja. Wa prefer to jeni ko kwega na. Roro hera dina. Tuna merera shikudoga na mafisemo matatu. No problem. Ule tuwekaga rege. You pay the deposit. Okay. Wale ha deposit no dina brena gwaka. Fatane kiriko kiega ate bese chwitini ukare. Yeah, nikikuga atere. At the moment still at 200. Okay. You can take Oh, it. you have 200 in cash. Yeah, in cash. Okay. Yeah. Oh. They have bank for Ndio na to we ko we.
murehete deposit ri icio ingĩ no mũrĩhe kahora kahora nĩgetha rĩrĩ ona mũngĩenda gwaka rĩ no mwake bata nĩ mũgĩe na kĩrĩko atĩrĩrĩ icio ingĩ nĩ mũkũrĩha nĩ tiguo kahora kahora gakumwo real estate twendaga andũ makũre nĩ tiguo na kũu Juja rĩ nĩ kũrakũra mũno na nĩkĩge twatende Juja nĩ twa development nĩ develop ya nĩ njugĩte kwĩna bypass I don't know rĩu mũgwĩka ũguo ĩ no kamwe na ihenya nĩguo tondũ tũkwenda nĩ tuthiaga kuonia customer field-inĩ nĩgetha acagũre harĩa ekwenda na tondũ you have paid the deposit nĩ mũkuonio you mind ndambĩra nchĩrĩ tondũ gũthiĩ only 10 minutes mũikare ha reception nĩgetha ngorwo nginya ndakiuma ranji na driver akorwo kamũtwaro field. Is that okay? Yeah, it's very okay. Very okay. So tũthiĩ hau ũguo Thank you. Yeah. Okay. Yeah. Ona he mĩgũnda ĩhendagio nĩ mũthuri wĩtagwo Mr. Kĩragũri na no akoragwo tũkĩruta wĩra nake nĩnjũĩ nĩ mũmũiguaga tũiguaga ũyũ wendagia ndawa cia mũrimũ rĩu rĩ secretary andũ aya ndĩrenda maikare haha reception nĩ meka payments ndĩrenda oro rĩu ũmenye Maina kũrĩa arĩ na ngari ũke nĩgetha matware field no kinyagia muonio mũgũnda harĩa mũkwenda mũcagũre andũ mekũrĩ harĩ hatirĩ ũndũ no mũndũ ndangĩkĩnja gwaka no mwanjie gwaka ndamuonia harĩa mũkwenda rĩ mũgũtwarwo harĩa mũkwenda nĩho mũgũkĩoya So easy. Hello Maina ukinyete ko please weheke tondũ haya na customers marenda gũtwarwo araiga kinyĩte kũ ati ndagĩka 10 ya ũkorwo akinya ndagĩka 10 okay sawa sawa feel free ndagĩka 10 nĩgetha tũgĩcoke mũtwarwo field na we ngwĩrire ũthiĩra ati na rĩu nginya ndũrĩ ũrathiĩra ati nĩkĩ ũreka haha nyambire kũndumĩra ya nguma makwa maingĩ what do you mean Yeah, ona twĩkĩingĩrwo tũkorire ekwenda kuma twamwĩra tombe no mwega mũirĩtu mwega are you sure nĩ mũirĩtu mwega biũ I told you to behave ndakũhe ndagĩka cigana ithano ũkorwo wĩ haha yes feel free please mutike ndorera ihanda ikaithano in case customer angĩũka no mũmwĩre anjeterere sawa nĩ ngũkũrorera I mean nĩ tũgũkũrorera sawa thank you kĩndũ gĩkĩ nĩ ndĩkĩragũrĩra thimũ kĩrĩ kĩrĩ tũrathiĩ gwĩka atĩ ona mwĩre nĩ tũronire mũgũnda nĩ mũndũ ũrĩa wenda gũkwenderia twana nake twake ona handũ hega koga kũmwe I've seen a good place Poleni sana. Nĩ kũmũiga nĩ gũthiĩ ranji ithaa rĩmwe. Rĩu mũtiketereire mũno. Aca ndũkaigua wĩna thĩna yo manager nĩtũcugurĩkĩra. Ati manager. Manager ũrĩkũ? hakire secretary hana ũbatwo mũcemania na harĩa tũkĩra manager na twarĩkania tweteire egwĩtagwo Maina kana Egwĩtagwo Maina ũkĩaga kũria ona hakuhĩ gũkinya Na secretary wakwa kĩrĩ ribu wiki igĩrĩ.
Yako rangi ile. Secretary turathirati ketumwetere tono matoyo ndeke ku. Gwiciria we ona urutaga haha. Okay, reke hingure ofisi yakwa ĩ. Torerie ku. Gutumia. Agia kundu ku. Esa taremenya. Hakihota dete. Secretary ate mweri no mare. Rutiga na kesi. Ocio umau. Broti juja na Sore konini ni kora kwa director goko gutiko manager. Wakora kigege fuje goko. Tia tego fujo. Oyo ne ave kwa wale kwa sa manager na hana system fene hena wile tu kwa secretary. Andũ acio ngwĩciria nĩ andũ matuĩrĩtie rĩrĩa thiaga ranji na rĩrĩa njokaga. Tondũ gũkũ gũtakiuma kũbunja igĩti ndahingũra. Ona kwa ni kuigua twanyu. Ũroiga we tatiga kũngorera maitho hau tamba ũnjĩre tetha ikũrĩa mbia icio. Ũrĩa kuga mbeca. Magana merĩ ciora ũguo. Sweet Oh, right. Mwana ni wa matuine. Mnizo kete kiate niye what do I do? Kai. Ni note itire. What we have been called. Wala kujirate. Bele na tuandika kwa magana mere haha. Ali kule mwina tinyo muma na isiasi yo kwa muma mwe. Wakishia hikoro wate. Wakishia hikoro wate. Ndio aja muma na manager. Ne wanya na haunie. Ora ndo triha. No kia twite thigari. Yeah. No kia twite thigari tutigite ciringi magiri magana mere oguo. You have to report this. Kana tiyo do. Ina magoro makuma sabika taginya gukia. Acha tiga na thime kwegirira. Tiga na thime ro. Reke njoke na thigari. Yeah, just Mo ka hau njoke na thigari. We. Ano sio kuna mazi meko anagatia. unatikiota gukuene. Ai. Gosh. Na kaiwe atusho todore. Mani josho kiuma na shafiria ahigire nacio. Andũ acio no anga mũruma na master key. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũbunjĩte nĩ niĩ ndahingũra ũguo na cabi ciakwa.